Ũũ nĩguo njũĩ nyingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia itigĩtwo irĩ o mahiga matheri, ona thengia wa rũgongo wa njũĩ ici gũkorwo na maĩ maingĩ, no maratahio na mĩberethi mĩnene mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya nĩ itanga iria gũtuĩkĩte itirahutĩka. Nyota ũtigĩirwo aikari arĩa mokĩraga o mũthenya na wĩra no gwetha maĩ, kũrĩa ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ rĩrĩa mũcemanio ũyũ ũretirio, njũĩ ciraikũrũka mũingĩ ũkĩyũria maĩ mauma kũ na gũtirĩ mbura yurĩte ica ikuhĩ. Nĩ aya matũhingagĩra maĩ na matũhingagĩra maĩ mahetwo rũtha. Leo injinia shughuli yako hapa, hata kabla hujapanda mlima maji inateremka, kila mto inatiririka. Hii mchezo ya paka na panya tutaicheza mpaka lini? Hii itakuwa aibu sana atĩrĩa tuoka hata atongoria nĩrĩo maĩ maikũrũka. Rĩu twauma gũkũ twathiĩ tũkũhana ta tuoka kũhotha mĩario, tutire twera andũ aya nĩtũgwĩka. Mamisha mto kuflow ni hatia, kwa sababu maji ni haki ya kikatiba kwa kila Mkenya. Mũcemanio ũyũ ũthaganĩirio itũra-inĩ rĩa Umande kũrĩa nĩ kũmwe kwĩhĩre, atongoria mwena ũyũ makĩũria thirikari gũtigĩrĩra ene mĩgũnda ĩno ya mahũa matinahinyĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũrabatara maĩ ma kũnyua, kuona o mararĩma mahũa ma kwendia nja wa bũrũri. Tuko na farm kama Kongoni iko hapa, iko na shamba kubwa na hawatumiangi mto wetu hata tone la maji. Mbona wale wanataka kutumia maji yetu, wao wauze mali yao watajirike, nao watu wetu wakufe? Watu wa Roa wako hapa leo na Warma na wasitudanganye, hata hao wanajua hiyo maji imeuziwa nani na imeuzwa na nani. Timu wale wananchi wa chini ambao pia wanahitaji kufanya nini? Kupata maji kwa sababu ya ng'ombe yao ama kupata maji kwa sababu ya eka yake mmoja. Governor Joshua Irungu hamwe na Senator John Kinyua maugĩte kwa ihinda iraya kaunti ĩno ĩkoretwo mohoro-inĩ na ndeto o cia kũhinyĩrĩria mũingĩ, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũmanogetie ta atongoria kuona rĩu thĩna ũyũ wa maĩ ũcũngĩrĩirie irumia thĩ kumĩra na gũthũkangia kĩrĩa kĩnini gĩtigarĩte mĩgũnda-inĩ. Kama hawa ndovu wamekuwa wengi sana, wabebeni wapelekeni Savu. Na mimi najua mkiona ndovu hamuoni faida, mnaona kitu ambayo imeua mtu, imekula shamba zenyu, na kwa hivyo tunaangalia namna mikakati. Moja yao ni insurance scheme. Kama venye gari ikianguka leo na iko na insurance, baada ya mwezi moja unarudishiwa gari yako. So tunaangalia namna ambayo tutainsure nyinyi, mkipata madhara kutoka kwa wanyama porini tunawalipa haraka. Sasa hapa kwetu tumeuawa na ndovu, watu wengine wanashambuliwa na fisi, lakini yachukua muda mrefu kwa watu kuwa compensated. Na sisi tukishika ndovu moja hapa, tunaona ndege wote wa KWS wanakuja, wa Kenya Police wanakuja. Katika hiyo sheria mikakati ya compensation itabanduliwa kidogo, itatolewa kidogo, itakuwa changed, ndio mambo ya compensation ikuwe ni faster. Mwandĩki mũkaru wa nyamũ cia gĩthaka Sylvia Musia ũrĩa ũtongoretie mũcemanio ũyũ augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kwambia kũrĩha andũ arĩa magurarĩtio kana kũragwo nĩ nyamũ ici, kũrĩa oho kũrathondekwo watho wa kwagĩrithia mũikarĩre wa nyamũ na andũ, kuona andũ marĩikaraga na thayũ nacio nyamũ cigaikara gĩthaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.